Thutha wa miaka mingi ya gitangiko na mathina ma kumiria magetha ma migunda yao, aikari a matuura ma wadi ya icakaki gicigo-ini kia umbunge kia Maragua riu mari nundu wa kwirahira thutha wa MCA wa gicigo kiu niwe Charles Muingi wa Ng'ang'a kana icakaki 1 kwambiriria mihango ya kuhingura bara ciothe cia wodi ino. Kuringana na icakaki 1 ni ati ikinya riri akinyukitie niguo gutigirira ati ni ukirio utonga wa matuura maya na oho kumahuthiria mithiire yao hindi iria maratwara magetha mao thoko-ini. No nginya barabara ihingurwo na to ino thiini wa wodi icakaki akorwo ni kuria Maragua town barabara iria tuga ni ya Uhuru uria watwikire viva hindi ya okire gika campaign tucoka tugikira marima hindi kora na marima maingi muno na thutha wa kuigua kirero gitu agiuka gituthondekera ndaike no guo ni ruturoretwo na tha ringi to ni renda gwikirwo chip in ni renda gwikirwo maramu iria ya kugiria no ni renda gwikirwo rami ya kugiria ngari ndikanyuruke hindi kwina mbura. Umuthi uyu ena barabara ino ya kuma ha Pioneer ithie inyite na barabara ya Kameme iria barabara Uhuru Muingi wa Kenyatta ni etikirite gutwikira rami nakio turaiga Uhuru athie na mbere na utawara na uguo gwetire tobe tuhirio horo wa siasa reke tuhirio horo wa siasa turute wira turutire muingi wira niguo at least tuko tukimenya ati thiini wa county kana thiini wa Kenya bururi witu wa Kenya maundu maria Uhuru atwiriire hindi ya 2017 ni marikia kuhinga. Ithue tutikoragwo kura no riu ni tuona nditukoragwo kura kuma muthenya wa muthi ni twetikia twikura tondu ni tuona twina maundu muhecimio witu araturite atubangiire na riu muthenya wa muthi ni makinyanira ni tondu barabara ni ciagira kuma muthenya wa muthi na riu biashara citu ni tondu itura riri ritu ni turimaga marigo mboco mbembe na makorofia riu ni tuona kuria turimagiriria. Ona kuri uguo aikari a matuura ma Kiamugumo na Kamuceru ni matetetie mumbunge wa gicigo kia Maragua ni kiria maugite ati ni amatiganiirie gwakinya ni kumateithiriria kuingiria hinya wa thitima na haha makiuga uria wahetwo wigiririki wa kumatambiria thitima ni athire na waya. Korwo gutwika tutiathuranire tutiaikirie kura haria hagirire ni ngwiciria twaikirie handu ha guikia kura irebe-ini twaikirie thaburia na nikio urona bara ihana uu cuari. Aikari a mougite mangikinyirio hinya wa thitima no mahote gwikuria na njira nene kimuturire. Ni twokire tukihandirwo micurio guku tumianaga iguru ya kwanika nguo ni tondu no tugire ni ya kwanika nguo tondu ndi undu tuteithagia ithui na riu ithui no turie muhecimio witu acoka athie to barabara aturirikane ni undu wa micurio yo tondu ni turigagwo atiriri twokire tukirwo twike wiring ni twekire cikiria mbeca nyingi na tutire tuona umithio wa wiring icio twekire koguo muhecimio ni tungikuria na gitio wona wacoka uturirikane tu na kwenda gwaku. Mihango ya kurima barabara cia matuura ma wodi ya icakaki gicigo-ini kia umbunge kia Maragua irongoririe gukirio utonga wa matuura macio oro undu umwe na kuhura njeki urimi kuona ati aikari a matuura macio ni mathinikaga riria maraumiria indo ciao kuma migunda-ini igithie thoko. Handu-ini ha Kameme TV kuma matuura-ini ma icakaki gicigo-ini kia umbunge kia Maragua kaunti ya Murang'a ritwa riakwa ni Muthoni wa Gitau.